Ngabana wa kaunti ya Kameme Kawira Mwangaza no ahihie kwa ihinda thutha wa igoti inene rĩa Milimani kuongerera ihinda watho ũrĩa ũrũgamĩtie kũhagũrwo gwake kuma wabici-inĩ nginya rĩrĩa cira ũrĩa andĩkithĩtie akĩregana na itua rĩa bunge ya Senate kũmũhagũra kuma wabici-inĩ ũgathikĩrĩrio no ũtuithanio. The ex-party conservatory orders issued by this court on 21st August 2024 are confirmed and extended for a period of 120 days from the date hereof, and in that time the petitioner shall continue to serve as the governor of Meru County, with a proviso that the judgment in this matter may be rendered before the lapse of those 120 days from the date hereof. Mũcirithania Bahati Mwamui agĩkinyanĩria itua rĩrĩ augire Ngabana Mwangaza nĩ ahotete kũiguithia igoti wagĩrĩru wa kuongerera ihinda watho ũcio. Noguo arĩongerera ihinda rĩa thikũ igana rĩmwe rĩa 20 iria atanyĩte cira ũyũ nĩ ũgakorwo ũrĩkĩtie gũthikĩrĩrio na ũgatuithanio. The refusal to confirm and extend those orders would result in a gubernatorial succession in Meru County, which in the event that the petition were to succeed in a few months' time, would have to be undone by this court and or other courts at great public cost, if at all it could be undone. Ngabana Kawira kũhĩtũkĩra mawakiri yake erire igoti no atũngie igũthaine na watho ũyũ ũngĩaga kuongererwo ihinda, kuona angĩhagũrwo kuma wabici-inĩ na tabarĩra na mĩbango yothe ya ũkũria ĩrĩa akoretwo agĩtabania kaunti-inĩ ya Meru ciambe irũgame, ũndũ ũrĩa ona angĩcoka kũhotana cira ũyũ ũtangĩgarũrũkĩka ũndũ ũrĩa igoti rĩtĩkĩranirie nake. The court is not saying that the petition will succeed or that it will fail. Rather, the court has found that in terms of the applicable law and legal considerations, it is fit, just and proper for the interim conservatory orders in force to continue to apply for a little while longer. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ Ngabana Kawira Mwangaza hagũrĩtwo kuma wabici-inĩ nĩ bunge ya kaunti ya Meru. Rita rĩrĩ agĩkuruhanio na thitango itiganĩte ta ũhũthĩri mũũru wa wabici, kwagarara gatiba ya bũrũri hamwe na ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.